Ihinda-inĩ rĩrĩ igoti rĩa Milimani rĩrĩa rĩrĩ gũkũ Nairobi rĩrĩ na macira 50,000 na 11,000 mamo marehetwo nĩ aikari a Kiambu. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano Milimani, macira mamwe ma macio moimĩte Kiambu nĩ magũthamirio igoti-inĩ rĩu rĩerũ rĩhingũrirwo. They will be returning those cases to Kiambu, particularly those that have not gone very far in terms of where the hearing has reached. Ona gũtuĩka igoti rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgũkorwo Kiambu, aikari nĩo magũtua itua kana rĩgũikara o kũu kana rĩthamirio Thika. No mũcirithania kwa ihinda rĩrĩ nĩ arĩthamagĩra Thika gũthikĩrĩria macira ihinda kwa ihinda. We have remained committed towards ensuring that justice gets to every part of the country, and we are optimistic that within the next 2 years we should be able to cover the remaining 13 counties that so far do not have the benefits of a high court station. Jaji mweru wa igoti rĩu Professor Justice Joel Ngugi nĩ orĩtie aikari o hamwe na atongoria arĩa athure mathingate watho na akiuga atĩ nĩ agũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na aikari kũmarehera kĩhoto. Tunawauliza tafadhali wananchi wote ambao mmekuja hapa, ambao mtakuwa mkitumia mahakama hapa, tunawaambia kwamba sisi tumejitayarisha na tumejitolea kuwatumikia nyinyi. Na kama kuna mahali mnaona ambapo tumekosea, tunawaambia tafadhali mje mtueleze. Gavana wa Kiambu William Kabogo nake nĩeranĩire kũrutithania wĩra hamwe na rũhonge rwa igoti nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra na aikari matirate kahinda. I'm hoping that we should be able to pass this mail here and people get almost instant justice, because I'm told, I'm not a lawyer, that justice delayed is justice denied. Jaji Joel Ngugi ararĩ mũtongoria wa ũrutani wa mawatho na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.